Ona thengia wa mawatho merũ ma ũramati wa macani gũkorwo na mwĩhoko mũnene kũrĩ mũrĩmi wa macani. Rĩu arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte mawatho maya nĩ maingĩrĩtio ũteti na ũrĩa waga kũhagũra ũrĩmi ũyũ makĩria. Tũrenda kuga ũrĩmi wa macani no tũkwenda ũmenyererwo mũno, tondũ kũngĩingĩra andũ mataramenya nĩ kĩĩ mareka, maroka gwetha itĩ no ti gĩthurano. Iti matinga maitũ kana arĩmi aitũ nĩ megũthira. Nĩ kũrokire andũ angĩ arĩa no ũmũthĩ itangĩkũra nĩ oa. Nituraigwa magituona maritwa tu arethi tekwenda kumenyania na marau ma neyo maranyitite ithurano ici to neyo manaturaga mathiurukaga guku makiugaga uria marakienda no ithurano icio itinekwo na mupangiri uria wagirire to ndo yo weyumiretie thutha wa ithurano cia gucagura ma directors gutafania muthia wa kiumia kihituku kuria kurikanite ithurano ici ciyuro ne ungumania na kuria gicunje kinini kiarimi no meyumiririe guthurana guku gukirikana gicunje kinene ni kiria giteyumiririe na koguo ithurano ici tiri na muthingi ndari na uma na itirari na kihoto tondu irathurithanio ni arimi a mofati aroete handipi. Kuoguo do you cannot bake your cake and then eat it. Rĩu aya maratongoragia ithurano, mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Mofati Mbue, nĩwe warĩ returning officer, nĩwe warĩ presiding officer, na nĩwe watũmagĩrwo mbeca nĩ candidate thimũ-inĩ yake. Tũkauga ithurano icio hatiarĩ ithurano, tondũ arĩmi 7,000 matingĩrũgamĩrĩrwo nĩ arĩmi 200. Arĩmi aya maugĩte ithurano ici ciatabanĩirio macukuru-inĩ mũgarũ na hau kabere, kũrĩa itabanagĩrio irogotero-inĩ cia macani, ũndũ ũrĩa marekwa waya gũkorwo kũrĩ na wara arĩmi marakungio matekũmenya. Kũrĩ mũbango ũrĩa tũthuranaga naguo, tũthuranaga by centers. Tũkaba tũgathurana centers, tũgacoka the following day tũgathura directors. No gĩkĩ twambire kũmaka kĩroko wa Friday. Hĩndĩ ĩrĩa twambire gũkĩra tũkĩona ngari gũkũ ikĩhanyũka cia borithi, ciihũrĩte borithi, ciarĩ na macibũ, ciarĩ na mahedimeni. Rĩu tũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ atĩa gwathiaga na mbere? No tũgĩkĩigua kwĩna ithurano iria itamenyekanaga nĩ andũ. Koguo nĩ ciarĩ na andũ arĩa meungĩte megũthiĩ gũthurwo. Arĩa tũtoĩkana nĩ arĩmi ka tũtiũĩ nĩ anakũ, tondũ gũtirĩ mũndũ wamenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ. Na gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie arĩa makoretwo makĩhũthĩra ũrĩmi wa macani kwĩhũrĩra ndebe ya kĩũteti, kweherera ndereti ya macani koimana, kuona kũrekwĩrwo nĩo makoretwo makĩhũthĩra gĩthũri kũhũrithania arĩmi. Niĩ hakwa ingiuga gĩthurano kĩu gĩteo gĩthengio kabica na gĩkorwo gĩtarĩ ho, hakorwo hena gĩthurano, tweterere gĩthurano kĩrĩa kĩagĩrĩire, kĩrĩa mũkulima wothe arĩguo mũkenu nĩkĩo. To tũtikwenda gĩthurano kĩa mũthemba ta ũcio, kĩratũma andũ matigwo mamenanĩte, mahũranĩte. Andũ makĩenda itĩrĩ, anga marakorwo mũrĩmi wa macani. Mũrĩmi wa macani rĩ, akorwo rĩ erwo ũrĩ nake akarũmĩrĩra. Kũria mũgathe president, andũ arĩa me ground aya mareka kampeini cia ithurano cia kando, mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ Nyakera, tũtiũĩ athurirwo nĩ abutirwo APS nĩ president nĩkĩ. Angĩkorwo nĩ corruption arĩ nayo rĩ, ambe ohwo, tondũ nake athiĩte agetha andũ arĩa corrupt akamarehe kwa macani matuĩke director makĩiye kũringana na wendi wake. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, gĩtĩ kĩa gabana ndũngĩgĩetha ũtige mũrĩmi wa macani nĩ athira. Na kuona ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ũrĩmi-inĩ wa macani ĩroneka karĩ hĩndĩ ĩrehereria makĩria, rĩu arĩmi aya nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri kũgĩa na gĩikaro na rũhonge rwa KTDA na minista wa ũrĩmi nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi ũyũ, kuona gatagatĩ ka maya mothe mũrĩmi nĩwe ũratigwo akĩhera. Niĩ ingĩenda kũũria president witũ na gĩtĩo ndĩmũrie atĩrĩ, ndĩnyihĩtie ta Wanjikũ. Ũkĩreherwo maũndũ maya rĩ, mũthuri mũgathe rĩ, nĩ ũkoragwo ũthomete kana we no gũcaina ũkauga get ahead? Niĩ no nyende ũnjokerie kĩũria kĩu ta mũrĩmi mũkũria wa macani wa itinga rĩa Makombo Tea Factory, tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ thĩna wa macani. No we president ndũĩ, we ugaga get ahead, ũgacaina ũkamane maratathi, ndũnamenya nĩkĩ wacaina. Ũguo rĩ, Wanjikũ nĩ ahinyĩrĩirio mũno. Ngĩribotara Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.